agicoka no ahoire ngicenjia kina andu mugati katangithioma nawe ukaiga ndakithioma wagadu cio maundu magukama riu ri tige njora ndio njira ndige yenja ibajiri ati tuthiete kuhingura nyumba atu mahoya batu wahingurithia mabiku kigari tuteto turi tugumba wakiawa uraithana gete wakiawa ikira thaka simu icio ndui ayo wajiri acha nyiri tuthiete turi agima ndio watiriri wakiawa wanyua wa maito era iregire ati wakia nyukwa agia thoguo ngeithi cio gikondo ndumenyaga uri igitheragio ndega ni uria wa gutuonania na Ngai ukaituthie tumugathe Ngai witu nyumba-ini yake ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano andu a Ngai muthenya wa kiumia ni mwega ngengere igitana njukire na andu akwa othe tukagoce na tugathe Ngai ukaituthie tumugathe. Ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mweko wakwa ni tuna bokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugikana kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makiagirira ni njitwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ turathio na mbere na gukwira happy new year ngamucokerie ngatho cia manya muno tondu wa wendo uria mutuonetie na njira ya gusubscribe na gushare na gucomment riu twatigio andu magana maigana ona tukinyie andu 300,000 gukinya andu 300,000 ni undu wa bata muno kuri ithui na ikorwo wi hau ndirwa subscribe wina murata ungithi wabici ni muteithia tuike gukorwo subscribe itikira gutengera imwe kwa imwe nigetha tu subscribe nigetha family no tuike gukorwo kireneha ni uri wa introduce mundu ungi kuri family no ya The Mũrio family introduce a friend and a friend and a friend and a friend family no tuike ya kuneneha na tugacokia ngatho cia manya muno gagucokeria ngatho cia manya muno tondu twanite hamwe na ithui ni tondu wa wendo waku thira mbokoro gituonia tukurehagira tabarĩra cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ebo ni tukurehagira maundu maritu andu makorwo makigera thiini wa uturo kwina andu angi mokaga guku tondu mekwenda kwiitura kwina andu angi mokaga guku tondu maragera maundu maitu muno kwina andu angi mokaga guku tumateithie na tute kuma improve muturire na mwara twanateithie makiri haha maka improve tondu akira ni akina kiratu kieru okay I intimidate host ere ciari gaga atiriri ona ngerua na muiko tutigigarara we weragwo guo ati babu anju arageria gukurithia mutingiigarara handu ona ngituika ndithi ati wona wehi yakura ndukiruite na banga riu ukinjathe guku gutakiri mundu ungi muru tigo we niwe muru ya ona thoguo ri na thoguo ndirata atari muru ndio asireirie nacio nigaraga kira muthuru wake ati ndiki riu kwenderia guoya au menya we handu haraihu muno tondu kunyita na moko uraikirio wigwira mbitungu tondu kunyita na hota gutengeria ora ciugo iria araguthinikira riu ndukiaria utaharia ringi ni ndukuhetwo ringi urute wira kawira kana ringi kwitwo tahe mai kana ringi gukirima akora fita ndakugeithia ngakwira urime ni akegweta ritwa riake muthoni ngakwira urime ukangathia ndukiruite na biuko ngigiathwo ni ndire nyukwa ni etire mabati mamwanyu no nginya hakorwo hena nyuko ngiwonete mami ni ndigane ni etire nyukwa tia kunjita nyukwa wajita mami atawajita ki atacokera hai asa ni konde nyukwa ri ni ungikire ura ndakwiri ngiremire no to ndikire nyukwa ri ni ngaroka kuri mathi na zara
Mundu egukirua ni akirira maga. Inge mundu angirua ndathagwo. Ndangĩathwo, aya ngĩathwo atia. Ti wega gwathwo. Akanyũmba yaku tondu guku ndũngĩkĩiganĩra. Ona irio tiga igũtinda mũkĩmotara ũcio nĩ mũndũ wĩhotete. Rĩu ndĩkũkĩhingĩrwo nĩ thiracara tena kathaema. Na tondu enda kũingĩra kũndũ kahũrwo ndũgĩikarĩte hau thutha nĩũigua arauga. Waringa kũrutage nyũmba ũguo. Haya akũra haya ndũnathi kwĩmũka aguo. Ende ora mũndũ ũrerwo nĩ mũndũ wĩna mĩaka 14. Wetereire nĩyo ngũrugĩra niĩ. Etha mũndũ wa gũkũruga. Niĩ ndĩrakwĩra ũndũ na ndũraigua. Kana ũhikanie. Ũrĩa ũraikania nĩ wa class. Ugiathanagia. Karaga gwita baba. Ugiathanagia. Happy New Year. Happy New Year too. Merry Christmas. By the way, Christmas wali nawe. Christmas. Christmas tutionanite by the way. Andu makoretwo andu mecirege ni tutindanagia hamwe. Tutikara murangana ku thiini kundu kuma. Andu akuthira mathaa maya. Steve he ngari yake ndwarithie. Ni hari ngari. Ndaigua wega muno. Nĩ ndaiganĩrie tondu rĩrĩ Ngai he arĩa he ndumenya nĩkĩ gũgĩthia tondu rĩu tiagĩrĩirwo kũheo atungatĩri. Rĩu ithuĩ tũragĩthio o ngiwe nĩ ũyũ ũkĩrĩ mũraihu nĩ ũkũhota gũthiĩ mĩtaco mũgwanja ũthiĩte ũguo. Tarĩu Ngai agĩtua kũrathima mũndũ abatiĩ kwambĩrĩria. Tarĩu kwa mũhiano haha rĩ, a very good example. Ngai abatiĩ kwambĩrĩria na niĩ ngari. Nĩkĩ? Tondũ we mĩtaco yaku ũmwe nĩ yakwa ĩtano. Nĩ ngari ng'ima. Na ningĩ we tũgakĩrĩhwo na kilomita. Nĩguo maandĩko makwa njauga. No ũrĩ mwaka witũ wa kwĩgwatĩra. Makĩrute wĩra. Tikwĩrwo atĩ mboke haha atĩ nĩũkwĩgwatĩra atĩ wĩgwatĩre ũtarutĩte wĩra. Rita nĩ ya mirioni 8 rĩ. Ũkwĩgwatĩra cikaice gwata ndingĩkĩgwatĩire. Ko ikaragio na rũhuho ndũngĩkĩrĩrayo. Ona ko nĩ kũhe andũ ihana ũguo andũ magĩciragia rĩ ndingĩkĩhe na ikomiti nĩngĩrakĩheana. Ithe rwa nĩ mĩgũnda endetie na agakĩendia nyũmba. Agakĩheo weo. Akaruta mawĩra make na kĩo. Ũtathika meme gwĩbanga kũruta ngari yaku. Tikambe ingĩonera rojo ndĩrĩona gũkũ ndĩ. YouTube. Itigarĩte cigayo kinye matatu. Rĩu ndatigia rĩrĩ andũ 700. Niĩ maregaga gũbuata nĩkĩ? Aca Grace ndũngĩheo Grace ciothe. Ndũngĩrĩkĩrĩa sadaka ũcoka na nĩ kanyamũ karĩa ndĩranĩkoka gũkinyĩra ni. No kũgiriria ũrĩa sadaka ngũbi. Rĩu rĩ ona taramba gũtũgeithia hera bucere ndĩigua ngĩenda gũkũhe. Wana kũningĩ. Mũthũngũ gaumĩte Eritrea rĩ. Eka atĩa mũthũngũ? Egũka Mombatha. Eka atĩa? Akahingũrĩra thinema ciarĩrwo magĩkenia kĩmwĩrĩ. Akora. Mũthũngũ nĩkĩekame. Mũthũngũ. Tondũ kũ kũraingĩrirwo nyũmba kũrakorirwo maguta ma Vaseline. Kũrakorwo nginya kabetũrũ. Tibetũrũ. Ĩni kũnyonga nayo manki. Betũrũ kenyoka manki. Nĩgetha akane mwaki. Mũndũ ũcio tanginya arakora arĩ mũtũme rĩ ngoma. Mũndũ witũ wa ndikano Eritrea tareke ngororere haha ũguo ngwĩre nĩ bũrũri ũrĩkũ. Thaa ici nginya betũrũ. Rwa Canada. Betũrũ. Rwa Canada. Mũndũ wa Canada ũka kũnyongera warĩkia Kenya. Kwa manyonga na betũrũ. Rĩu gacũrĩ kau rĩ, gacũrĩ take ngũre hena mũndũ kwandĩkĩte haha ũguo akaiga atĩrĩrĩ, ke ngũthomere mĩandĩko ĩrĩa kwandĩkĩtwo ũguo haha ũguo yarĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Mwago wa Mũgĩkũyũ. Amba ũgeithanagie nĩ ngũgũthomera. Ndamũgeithia Botie kũgeithania. Mũndũ ũmwe wa mĩaka 63 nĩ akuĩte mũkawa-inĩ ũrĩa ũkoragwo mwena wa Sanzu Mombasa. Kũringana na borithi, mũthuri ũcio wa bũrũri wa Canada akuĩte thutha wa kwĩrora thinema cia andũ makĩonana kĩmwĩrĩ thĩinĩ wa laptop yake. Borithi maraiga mũthuri ũcio arehutangirie ciĩga ciake cia thiri na kwahoteteka aranyitwo nĩ kĩbũng'a. Araremwo nĩ kũhihia kana arathira hinya arakua. Asocia na health issue. Aranyitwo nĩ kĩbũng'a. Njoke make. Na ndĩra maiga tũrĩaga rutũ maheaga ũhoro haha bakora tarira. Mwago wa Mũgĩkũyũ nĩ mekuona. Ona nĩ story by the way see everywhere. Ndũigua na mwanake ũrĩa nĩ aramenya. Ndaiko atonete maũndũ macio arakĩruta kuona. Nĩ tokorwo wa ngĩndi ĩyo. Rĩu ngĩndi gũtua cira ronda ndiũĩ ndikona gũtua cira.
Na iko mwanake wa maundu macio tige. Nigukwira rubu. Nigukwira kugukura nyongera. Kama ucio rakuagira boka wa bazazu wi. Ukira ukwire nyumba okombori. Kana ukwire kundu gwitagwo maragi. Kana mukuru kwa Jenga. Jenga kwira mukuru kwa Jenga Kenyo. Era muhikigaga atiriri ati kababe a date married men. Handu akudate mundu broke. It is better to be heartbroken in Dubai rather than being heartbroken in Kawangware. Kana Githurai 44. Ka kwa Nyahuru gwitagwo aki? Gwitagwo Mairoinya. Wa Nyoni. Tugeithie tora safari ndiguthirwo ta tugeithĩtie. Nĩ ndamugeithia eroreri a Ngugi wa Karanja MCTV wanyu Prophet Peter K Mali safi tugikonana na ndacoka o rĩngĩ tondu korwo tuli one family na ndarire Christmas wega na ndarugia mwaka wega ndacoka o rĩngĩ nigetha tutirithanie tondu twi one family ada umbrella ya Ngugi wa Karanja MCTV. Ndimwendete muno na ni ndimuhoyagira Ngai na no ngumuhoera Ngai nigetha Ngai amwike maundu mega. Happy New Year. Ndumĩrĩri ya mwaka mũru ni mwathani araririe. Arauga it is a year of grace. Grace. Yes. Ya tugatiri mutatu rukutu tumuka gutwira. Uria ungi akoiga ati anga ni elevation, uria ungi akaiga ni year of expanding your territory, uria ungi akaiga it is your year of expeditious. Expeditious. Riu ni tondu mundu akiri uria akiragirio ni Ngai wake ri na mbaithano yugaga grace. Grace. Riu ni prophetic izana riu tukirogana na mbaithano tondu ni divine number. Riu Ngai gwakimenya iguru rigai kwariria gwakideliver. Yes. Is the year of grace. Maundu maria matanekwo mlastia ni megwe grace. When you are graced, ni na grace. Kana we njuge wina grace tondu riu page ino yaku ri nikuo ngiukire gakitwikira mali safi ngakigia ritwa tondu kwina grace uranyita koguo no njuge page ya Ngugi wa Karanja MC ni kuri grace ya manufacturer gukuria guthondeka tondu ni ngithondekekete ngatwika mundu ndina ngithi ingi muno kuma kure niona nitwikite mundu ndiraria mundu na yuka guku kugura no na inyo andu tuteithagia andu mahuna ri wakaiga ata makambia gutu abduct ndire mundu ndienda ku adapt mundu no riu aya ni ndimeraga meratire ni guku ni kundatwikire Prophet Peter K ngimenyekana mali safi wa kababa mitoto yetu no anyita ni tugikaitari na andu a maigwe tondu giki bindi gitigagithario ni gukubroka ngakubroka na ndikenda gukuona rona kame kuria guthe ngufuataga ni kubroke ndigakuone handu hanga kuna ngaigua ugu kana nyone riu ngaigua meciria ni mathuka kaba kubroka mundu na turahitaniria kinawe maundu maria ni njika atimo wikaga aikia kuti wakwa nie ndire na aikia kwenda guthukiria tiguthukiria guthukiria kina sirika kone maranomerera tihoro wa hiki no tiguthukiria guthukiria hiki ungigwa muthiri na mutumia haya kai you cannot it is something serious. I withdraw the statement immediately. Bara irio rarwo ticio ni ndirarwa cia kwa spiritual grace ya kwira wene otio ndi nayo ona no ko ndi privilege muno ngikorwo ngihost maguta mau riu no ona ni kiama kinene muno gukorwo ndi haruta riu ri guku gwetagwo Barista Garden ni kwa andu metagwo Train Africa Properties Limited na Ngai ni amahete grace nene muno makiria kiria gitumanyende tuke nawe thiini wa gikaro giki ri wa mbere ni kwenda ku appreciate na ndamaiga I honor prophet and I honor the grace ora bikite ni atiri ona ni ndiona maguta tiga ikunjiraga ati ndiraingira maguta I'm also anointed a man of God and if you want to know I'm anointed test the spirit totoro umite kuri Ngai to ukihaka maguta riu ndugakikarirwo muno ningi ona kire kurathii ri ndu ona magogona matuthia ni maigua ukihoya taru ndi mwe twathire na gukwa kwa nyina wa mutumia uria waingatitwo agicoka no ahoire ngicenjia kina andu mugati katangithioma nawe ukaiga ndakithioma wagadu aya maundu magukaba riu ri tige njora ndio njira ndige yenja ibajiri ati tuthiete kuigura nyumba atu mahoya batu wahingurithia mabiku ukigari bakataraposika ngithivairo kukwira ngoba mundu ucio akaigua thukio ndiro kwira ngoba ucio ni betukanitie riu ri
Barista Gardens ni kire gatuma njuke nigetha njuge atiriri Ngai ni akuhuthirie in a very special way. Hinde twahingura murango tukihingura murango ni twahoire Ngai muno tukiambiria kwendia broti ici tondu menye twendetie broti cia Barista Garden phase 1 and phase 2 si hawi hikanitie ikahikania kuhikania ni kunyitana tondu nigetha andu mahikanie no nginya maingirane baba bakaingirana we muhikanie ni muingiranire twaingirania honeymoon mugutonyana wega fiu riu ri Barista Garden ri tukihoyana Ngai agituhe favor kireka wa kuingira andu rikio ni hikanite ni cingiranite so tondu riu ri menye Barista Garden phase 1 na phase 2 cinjanite uguo riu ni twendirie phase 1 ye yothe na tukimirikia na ni tondu wa demand iri na mugunda how adjacent kana iriganite uguo hau wakini tukigura Barista Garden phase 2 I remember very very well hindi atwarugamire haha ugu wahoire kiuga atiriri Ngai uririkane andu aria wabangite tiri makagura mugunda guku no mahe grace ya gutherema na mambiririe gwaka ndakurehe Barista Garden phase 1 phase 1 na andu matiambitie gwaka phase 1 phase 2 na phase 1 niyo ibere phase 2 ni kwa andu mambiririe gwaka this cannot be na andu mambitie kwiriga ni ngugutwara nigetha mwire uri ukorwo kimenya atura tukwiraga na twendetie broti nyingi muno guku tutigetie o broti ta broti cigana broti 16 ugu ni kwena ati tungiona andu atatu magure o mundu broti 8 tucoke tumongerere ngi mwe mundu we are done with this project na nitukuonia aikoro kundu kurako kundu kwega muno na broti cigarite 16 nigetha turikiri nikio tuka turikiririe guku na andu ni mambitie gwaka ni mambitie kwiriga nitugukuonia tondu twendaga gukuonia kindu urona kwa aikoro hau tugithira na tafarira ni ukwenda kuigua ni ukwenda Barista Garden phase 2 ino yambiririe gwakwo namba ya Simon wa Trina Africa Mr Simon Junior guka haha ni 0713 64 22 21 nigetha ukorokia ni hamwe nake buku we wa mbere nigetha hena mundu ajira no ende brot kundu agenda gwaka guku ni kwambiriria gwakwo na ni gurikana Promito ni marehete customers ao ana guku na magathima and soon and very soon tukwambiriria gwaka guku na Promito Limited tukomoria acio mapikite tondu mairigite kuria mambite makairiga nigetha mambiririe investment ewe kota investaga nie ndirakire kana ndiraramia ndirathimbi riu haria mbere nithimindite ndukite thimindite na guku kana ndaku invest naki nyongere mutumia atumia okire nao tondu makire ku kanitha-ini no rakimahunjiria wega na no ramera iguru ria rikarite ona ndia kabisa ndironde kahurwo ni mundu ngati arahurire heaven ndiona njira cia thahabu iri kwinira atire ndorova rama guku ni kwanyiha na andu ni ingi akirago nikaupima mji akuna reke twabe tu atangauthimĩtwo anga kilomita kinyoku ni agatugaya era mundu ranjiraga wewe agagucenjia ndukona muoyo ndĩrambara ndienda muoyo thaa ici abakira ndaenda thaa ici mwathani ke mwana akende guku imagine Olivia wakona ni ndenda kuregera ndienda muoyo thaa ici ararigire 3 years na anegenagia muno tondu ari birthday yake blessings anajira baba ukukuja kwa birthday yangu ulifanya vibaya sana I have been so busy no menya ni twa kirikiri uguo no mwaka odina tukiambiriria ri bino Ngai ni gututwara kundu kumwe kunene muno no ni mwaka ni hingo ciothe Ngai ingera kumenya mwaka ni kwagirira ri sometimes when watugana challenge at the beginning of the year ikoragwo ijiremo ya Satan guku block ni tondu maundu maria Ngai akuigeire so we have been busy ndari gicagi na ndaku ni twigire tukwakira miraco the old man ruwe na nyumba na ngithie kuwu uguo na ngika show ya mbere kuwu uguo ngira andu mutihe bia ngweci andu matiae na bia ndahirwo 18 andu matiana mbeca barabangita kuthimoci anga mekuhe riu ni megukuhe na ndiracoka riu but I had to use sometimes nyonaga Ngai ndendaga riro na ithu to contribute we use our money but I also later dikiagite andu maigana na marakinjaririe na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa uguo hena muthuri murata wakwa munetagwo Tony Tony is a very good man na ni arajikirie mbere kaundu fulani na ndiahota kuhatura project yo handu irakiri so I really thank God for everything mwaka ni mwaka wakwa ni ndawitwo ni mwaka wa gucokerera Ngai I thought I had drifted
kiasi na ningwenda riu gucokerera mwathani muno in full niguo Ngai ne gututeithia na ne gutura no kihoere muno hau ndigo kuhoera tondu ni wi magomano kuria mugucokana na Ngai waku ri ni uthio kamwethe wi muthenya ndumeta na tuma no ne nyusa ahunjere muri muhunjage ni mu package ga gospel tari kindu kihuthu ugo ndumeciragia oka kwe Jesu wewe herarie bathira gutiri ukoka tukara bange tuteithanie Kurigore ona sirika ndemeraga how it is why you date ati uko tongi niki urajora nakio kia murao ke ogrobura tugira butaso roiro mutazo na tulio kindu ari ndi ndakari yakwa kabize ndirongo ndi gakuru ane kunu pampa wa ndo ndi zote kizie pampa ndi ndaigwa uri muno bwo ni my boss ati by the way ado batura besige we drive big cars Pako by the day ukugeithia muno oh thank you wow Diugeithie mwanake ucio mutawira nake ndakiuga ngeithicio na gicogo na turaigire uratwara ku ndehe kadina ngoma ndongira kindu ndathimirwo ndi ora ngugi ora kore muhiki wakwa raheirwo niguo ngirandirire ndingirehe era ndumigaga atiriri ati baturaga mwi serious aikora ndandu serious ndungibona hari ithui tani kumaranda gutuika serious no Ngai andathe era bora anjiria atiri of course I was having problems kana mundu ngi anjira atiriri hi we ta Kenya be kurenge ni andu maganite kina uka guku ni guthukia muhunjia amwe mari brother ciakwa ti uca guthi kundu kundura ni waganire kamera ndiagira waganu ucio kirathimo kiria wonete handikirere mundo na nyumba ndare mo kuri haku Ngai muira wakwa rihota kuriha ndi hota kuriha nyumba riu ora ndimenya kana ndi ona hena mundu atirageragia kunji ona kiratu giki gikura ndamya ni kiragutura ndu akarangi gakari kiraumire ona ku Ngai ndairo pia cigana ikai ni mutanyonaga andu aya Ngai aruga ikire kia ngothi wa mbe thie era murajire ati ndiru the people who kwira andu bageragia gukuriria ati nduri muhoroku kai ucio wa ngothi ndiramwenda mwaka uyu Leo Ngai wa nyama ndenda Ngai wa nyama riu ndite ngothi muno ndi we ona ciarira dracto igathie kuhakurwo Ngai gukua no yinuke wakwa era mundu ndeiguire akiuga atiriri heri twathurire mutongoria uke atuhakurire ciana Ngai rekorira ciana citũ imagine mutumia gicagire igire akiuga ire gicagire everybody mundu othe nĩmarakarĩtio rĩrĩ nĩguo ciana ci as a mother it's not a laughing matter imagine no mutumia ũcio nĩarahoire na ruo rũingĩ ũrĩa thirwa kucokeria tene sagũra mũtongoria kia makũrĩa te mutongoria ũtũmĩtwo Ngai mutumia ũcio ndaiguire akĩeni ndiarĩ thekiga ngĩiga woi twacagũrire mũndũ ũke atwakũrĩre ciana Kai gũkua ngũĩ Msamara bi Kai andu magĩtakĩre irora makorekeitwo andũ kĩrĩgĩrĩro mutumia ũcio rĩu anjĩgira iria Ngai oi Ngai twacagũrire mũtongoria ũke atwakũrĩre ciana angĩrokua Kai mũndũ augire atĩrĩrĩ ndamũkoria TikTok Kenya gũtirĩ arogi ona mũna mũndũ akanaugia nĩ mũrogi kana mũganga
hinya ucio wako tarautaira harĩa hagĩrĩire harĩa mũndũ hagĩrĩire maroge mũtongoria. But I also encourage Kenyans, as much as we want to fight kumuhura, we need to pray for him. Tondũ nĩwe Ngai ikarĩirie gĩtĩ ihinda ta rĩrĩ. Despite anything, there is God of another chance. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. And I was telling some people somewhere ngĩrũgia mwaka. We as gatekeepers, ta ithuĩ tũrĩ ta atungatĩri, kwenda kuga acio tona ndĩho. We have failed in a very big way. Kanitha ũkakũrũgama in its position. Tondũ rĩu nĩndĩramenya ũndũ ũmwe kanitha wa Ngai ũngĩrũgama Ngũgĩ wa Karanja. Na ndĩrakenio mũno nĩ atungatĩri a kanitha wanyu. Sometimes nĩ Catholic atungatĩri acio nĩ marũgamĩte na Ngai. And it is very shameful Ngũgĩ wa Karanja. And I am not against anything. Pentecostal is failing. Acio marĩte mabishop na maapostle. They have failed. Angĩkorwo kanitha wa Catholic nĩ marũgamaga matikuama. Na Anglikani. Makarũgama makaiga tikuama haki. We want to stand in the gap of a church. Twenda kũrũgama ithenya rĩa kanitha. Aya magoka makanengerwo. Do you see it logic? It is not logic. Aya makarũgama na nĩo matarĩ ona Ngai ũcio ũkigwa atĩ Ngai ũcio mũingĩ ithuĩ tukiuga tũrakĩarĩrio nĩ Ngai. Aya makarũgama atĩrĩrĩ twenda bũrũri ũrũgame. You see? Na makahota kuwa maũndũ vices cigana ona. Yes, na makaruga ni ndiro by the ndiro ndita ndona. Ati atungatĩri makaruga mapi isikagwa never. No menya Pentecostals rĩrĩa mahũraga mainstream. Mahũraga. Makaiga atĩ gũtirĩ roho na gũtirĩ Ngai. Si imegeuka. Acio makaruga na mũrugamo makauga we have to stand as a church. Turugame ta kanitha tondu thirikari ona kuria kwa natongorio na maburi mana gacira muno kanitha nĩ gũkorwo front line. Ara makauga no. Aya makanengerwo na hitho makoya. Have we not failed? We have failed. Have we not failed? Ngai atuigwirire na mwaka ũyũ uri. Let's come back to God. Tucokerere Ngai. He undu wauga mwega muno. Na gutiri Ngũgĩ mundu tangirege nyoko na nithia ndingi karege nyoko guo ni ndu tu maundu 1 2 3. We ringi ni uguthi uguo hau uguo nike ta maundu mariku mangikugũithia. Nginyiteirwo nyama kirafu. Ringi na ni mucamanio ni njiteirwo gacunje kirafu na tondire kindu muko Ngũgĩ wa Karanja. Guthie kuoyo na no enjoy. Ni. Taru handu ndathire na hau kiria etagwa atia area Kiambu Road. Mundu akanjita eniokite ucio bwa ndehiri iratu ici akinjira prophet wiha ngemura ndi nyumba in fact ndari nyumba no gabidi gaku nderuragira by the way twikaga ndi muntu nani nyenda kwirorera turauga akinjira wiha ngemura ndi nyumba mweri 23 sorry akinjira uka kirafu kena hau riu nderagwa ndige guthie no arora muhuko uria wikarite ri uria ndiari na mbeca kwaria ma akinjira ndina present yaku na nyimete bũrũri wa America. We ungika atia nithie ngoeni ukiakuya niki ngemura no tuonane rucio akija ni rucio ndi busy na maundu mandirathie nyiri na ndina maundu maingi muno ko ndroka unjire ngemura enda kaithandu gukorwo wagu ndathie ri ni very respected man mugundu na iteo ciake muno ni ndingika akijira prof gikare hari ukuri kunywa ki ni ndagi ku decide ngo azia ndugu na tuthurai tukunde ngure kara ni ndingihena ni ndikahena I'll never talk lie tudwa ito ko uria maundu mahana ku ureke ngure guku ngina nyondo ciothe ni aranjire ndikiro ndanjira ni maitho njururire na maitho njururire ndiikara ngirora ngahituka na maundu ngahituka ku maundu na yundu tikoru tiga ndi haria riu tukiria mwena uyu aihikiara meku ndirakora kiero uria kihana Ngũgĩ wa Karanja oko ni akoma ndutige kwari icio ndukiro nduri muthingu guthinga thio gathingio na ethi riu ndwanyita Pero thigua kwikara guo. Ndienda kundi mundu randia mutwe ni mundu. Uri mwaka mweru. Thaki mundu anarisumbua mimi. Mundu muthingu ri no ngitua mundu muthingu tiga Ngai. Ni Ngai. Ucio akiiga kanyama hau Ngũgĩ wa Karanja kanyama gagiuka hau. Ni akija ni gukingugunegera kamurigo ikarite ona ditaki utakiwe no rako. Ona ni mukigeithanitie. Yenge gucia. Ndia menya haria sai mwathina ni turamwenda. Ni agwitwo ndagikoro riu. To nake ni maguthie. Riu no amya maundu ni meko. Na mundu ranyandikire ndo yakuhe nao. Mario maundu mao maka. Agituria ki? Ndwanyita muthuri. Riu ni eri kanyama hau na ni gathenge. Kanyama kega muno hau gitinangerio hau kija ni tumwirora muri andu afata muno Ngai arathimaga ni ukuhiga wikara ukibura ori andu anyire oko ni ngutaragirwo mehia ri ndarirwo riu ni nguthi kumenyera ngwaria na munyumbi akirutia na uhe tumai twako turia twi akirutia iratu akijira hii present ni yako ngimuria nake mama akijira Ngũgĩ ndiwe namba yake exactly no
Diamond betu kuikaru oru muno we kuna kanitha gutirahothwo na ore bari hagwo ni YouTube kuno orongerera nguga ndirikira urura egera bai baguo ndai kwa mai na mutungi ndeire ndikua ta maya gakinyuaga ura maguta muthuri ngai akuririkane riu no anyita nie tugiteretaga na muthuri ucio na no aratamura kanyamu gake ha ndio yagoro muno hau akanja ndwikire kanini mutungatiri ni ukunyua nie ndatigire haigana uu tondu meru ngirathire ikara ihana ihaha riu ngitwa na no kana kunungirira ndiranungirira ndi mundu ngugi ndirakinungirira riu rimwe ngitwa kwa ngoya ngirathi yake haya nona ningi amenyu eno thonga na ndienda maundu maingi progas mayuite gukira bugi ina baya riu nie ngienda kinyua hau kama kadere monta hau akijira njohi ti njuru aria manyua ni oru kana banyua ni gugwika maundu maria matagiri na ngona bedai na u nakija ni mutongoria wa kanitha na haria mbere kanitha ku bururi ucio ni mutongoria akija taru ngonyua njoke thio gwakwa ndina maundu maingi gwika ona hena mutungatiri murata wakwa muno muthuri hete gitio muno no huthagiro ni roho wa Ngai am not justify uguo kunjita handu uguo akanjita handu uguo twina mundu ungi na wene arakinyua akiuga ni kengunde kanyamu kanini we ni wanyuire ni nyua njohi nini ona hena mundu handu ndari hwai mundu akanyua kanini mwana witu no hiki matigikito kia mbere yaku iro cagurwe urege of course ni hiki gikiroragire ona twina ithe ndwana kora tukihucu makaituka hau riu maundu macio kwenda ukurwo nigetha hote gutungata ti horo wa gutungata mwathani taru hena andu maigaga atiri na inyuĩ mukihucu show mustihutaga mwe professionals goko ndungena professional gutire maundu macio thie citizen kuru gukora maundu professional no kuna twete mugunda-ini ithi guko tukaga kuruta ba stress tutikaire wega tutire undu tawe Tio tutire athobu ithui maundu macio ma professionality ri no mage no tukidelivaga tuli andu aria matwendete sisi ni kama commander daktari asiyejua kuandika wala kusoma auga ati ena PhD ati akauga power ngana kinaki power to fight with the devil wendete muno cero ebutungatiri witu riu wako uyu nini akumwika wega riu muthuri ucio ri akihe present ngikara na kiraika anawa aso agithandu ya ngiri cigana ithano akijira mutungatiri thina mbe no guo mwikana haru nitukenaga hena nini rikada rita January ri ndiagite hena andu maranjikirie hena muranjikirie miti 5 no ngeranjikirie ngi 5 na njira atiriri wira ucio murutaga no wage mundu wa ku appreciate but we are always grateful ni tondu wa wira ucio murutaga Ngai aromurathima wega wa Ngai uria ndungataga tondu ni mwihokeku aroguturiria wega wa America ajirita ko Joyce if I can't I think Joyce ni arehete maraci makwa na maku no kuhurira thimu nduoire ahurire ni irakandi iyo rangira ni arehete maraci ati no gwire uhoro wa maraci mungindehera maraci ningenaga ena maraci okite na agatu arokite namo ni acokete already ni arama ni anire somewhere gatundu me gatundu ndu akimwira uria megugitukinyira manginya ruiruri tikuneanira mamwe matikura ta njogo ndonia ni kubutha igaki tugikonana Reuli kana ekuo ni kurora kuma nyauru muthoni ari okuo ni ramuonire ari o hau she's doing well no kuhija hijite muno hey do niki gitumaga aciari yani mararia aciari na you can imagine hindi mabati guikara wega ri do you know sometimes ni thio ukora mamu anyu kona ukona this time around my brother because you are my brother that's the same time you are my boss ni ukoni kuri Christmas yagire na stress nino mami wa murorama ni madiagire na stress ahinyiriri kire ukamona akometara nyekini ndida kumunia Rejikira ataka iri ni gonga itire hiten so much wito ni hari andu ekaja kitondo gutuguthi na nyiri ndamwe tuguthi na nyiri very soon buri gisinzo ndaki mathire gathengeri akomete ukarigu ni what is this ukora so disturbed she's so much she is kiundu kimukwitira daragwa niki she's bururi ungi tuigo kuno wenda yuko kamu jamuria mangi nini abe okay abe sawa akaje ni ndira huru ni ukariwa niki mwiri waku utai ndo ina hinya mwiri akajira riu ri ona kugithe njoburi to ikiri hau ri na tu ikiri agwo muthenya ira tu ikiri agwo muthenya ri ikiri agwo muthenya ri no ukuru ni no mwiri ura no mwiri
ithe utakire handu haragutura akanjira ko ngimenya ndukimenya maria ndiragerera no riu ngikara guku ni ukumenya maundu maria mareka tondu riu ndiona maundu maingi ndeci horo wa ciana ici ciengi ciakwa ngeciria horo wa naku ngeciria ngarikia atia maundu guku na gutire mundu unginyima natho kama twagiukira na uria mundu aikana ciana ciake ciekuo ukona aigite gakunia haria akomete nyeki-ini riu na andu maroka tondu marakigwa kina gikari kinene ta giki ndikigite hau ri andu ni maroka maigwa ndagiukitwo ni makinyona kameme ikari urarutite ku ngari rutie kuhunga mahuri muthuri uyu guki nduigano ni mari au ini kiukinyagira uguo kada na ka YouTube yako na ndo karajikia kadina kada ndio ya pesa ni azirika Bishop's Day urathiro ya kamutoka akwendia guo ya kuria ndanyiruke na nduthi ikeno yaku ni thina tuthio ndu cio ngiri tuthio ndu cio muthoni arakomete ku uguo riu andu amaroka kungi bali sawa ario haria agifurana komete hapo riu kona kaigua you not ngiona ni ndirahinyirira ndikwenda kwinyirira ringi ngionaka ngimona mami uko neto nduthio kome nyumba akaja ndikuhurwo ni riua ndigwata riua riu kamura ndugirute nguo no gicenjie nguo andu maukore na nguo nje akaja ona kira gituma twitani nekiu twitanagiria riu kunjatha ndekira nguo na tia ndigithiite kanitha ndio guku rio ndanyikire nguo njega yaki ndigwikira ndwara kurio twananaga riria warakara riu ona njagi ciarire murume wako akihikia riu ri ni ndiguthera tawe uri mundu munini miaka yakwa ni igiritie therere ari kana ndacerire my friend ungi babu arajonie nginya aria gathiko niki kira tumeke uguo iro ni yundu kwaja nike gukwira tondu ngioka gwitu mucii ngioka gwitu mucii umenyeri atumia meukinya age no murehire mathe gaciringi hau ciringi no kino tware ati ndu ona aratagwo tondu muka kunjerera ni muka kunjerera gwitu mucii moke gwitu moko batheri reke nyambe ngureke baba ni ri ndi yake me guikara ndathi muri 24 ndima muri 29 akigura njahi commanded kindu icio cereal mitu ya ngima ndikwenda agure kindu ngaigirira hau metha-ini riu ngicira tie gukenerera kana gakwa arantu ni akira agiciroraga akanjira haya ni mutu wa ngima na ni arona ni mutu wa ngima uno wa ngima uno wo curu ino ni ndengu Kabara kotana gikena ni ndio mami ndari maguta wagura maya niki au tondu wa kuheana ri urehe kiria ubangire kunengera unengera njikare nakio tondu kuheana mbeca ugacoka unjire ndaina andike twambe turikanie tondu wakinya na ni kwaja aciari matiendaga ringi mwana wao akiheana mbeca kuri atumia aria angi ndangienda wake maha icio ciothe ndureke ngui horo ngugi na saimoke no anyita ngiruta ngiri cigana no ngimunengera akijira riu ici ri andu othe ici na mugutiga mwanina guku ri nduongerera nigetha amenye ura ngubanga ndibange tene ni tene ngimura ndingiongera mami ici cia ici ni ri thire ngure hana cio kana niki ngutikani ngugitigwo itakiri ikiwa riu kona ndarakena ndarakena ino ugeci ature atumia aria ndweke nguhe horo ngugi ithi ndiamunengera riu ngire cia ndasoti nguri atumia mokire riu mwezi 25 tondu makigwa bishop ni yoka tondu ni ndenda marige na marie mburi nwanyita riu ri ngakimera atiri riu ni mweka wira mwega ni nditikitha thathi toguo ukamahe magana matano matiri ngimari atatu akanjika uguo ugwa akura ndukaheane ndiru yakura no ngamwira riu mami ndamahe kanyamu kanini no ni magiguteithia gukiruga megukiria uramaongerera mbeca ingi cia dealing with these mothers riu mathie kanjira ati ucio wamunengera kai ucio ndukanjira rukamuri kena uru akanja tia kumanea bia ni njikara na andu ani ndimo ni njoe maundu macio ndakenaga ndangikena na kirathimo giki ndangikena na kirathimo ni ukuhurithia bara mwana uyu
ngamura tia gwicira horo maundu macio tingirogeka ndumite kwa kurogwo na gwa maundu macio so it is na by the way ni wega ona aciari aikona banga kuhe mundu kindu mbeca tia kumuhe muciari waku akionaga aiko muciari no we character yaku ti ya kwenda kwenda aciari matenda mbeca cia wiheane ona kuri aciari matenda cia akihe akigicira ni andarithirie riria wake arokete niraheire those are the talk riria wake tondu kwake akakwira atiriri wa muhe na riria mwari arokete na ndiye heirwo kironda hau heirwo sayu tari masukari Ndio ranyararirie itu. Ikira tomoja raririe. Kawe na mbeca nyingi atia? Cia gwitanga. Cia gwitanga. Na ni ndakura cia mathina makwa nduraigania. Ndakura na ungurire ndawa uikara thiku ithatu tari wangurira ndawa. We menyerera. Ogo guri gwetagwo Barista Gardens na CEO ni gukaroka haha nigetha tukitie na mbere ukana gite Saimo nigetha twote gukorwo tukimenya ni ati nate kurathire na tugacokia ngatho cia mwanya muno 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 tuteto turi tugumba akiawa uraigana gete wakiawa ikira na kazi icio ndui ayo wanyiri acha nyiri tuthiite turi agima ndio watiriri wakiawa wanyua wa maito era iregire ati wakia nyukwa wakia nyukwa agia thogu ngeithi cia gikondo ndumenyaga uri igitheragio ndiorite kaundu kangi Njugush arathondekete ka comedy fulani akauta mwiritu agaruraya akamutwarira aciari yao nigucia mwiritu nathite agakochwo akera aciari mwana te nguici Yora ona mundu twagikutu murutaga ona gicagini mundu angamenye ndamenya ikuno amwiraga atiriri thiugeithie ndiwira ndore murega ngoma ici ndramenya ni ati oroiga ora ngijajirwo so kuri na mitano mingi muno na ya andu na ya Saitani kuri na mitano mingi andu na ya Saitani na uriago gututwara wega ni uria wa gutuonania na Ngai ukaituthie tumugathe Ngai witu nyumba-ini yake ngoro yakwa nikenaga muno ni ungano andu a Ngai thenya wa kiumia ni mwega ngengere igitana njukire na andu akwa othe tukagoce na tugathe Ngai ukaituthie tumugathe Ngai witu nyumba-ini nikio reka guo tamakoya masama makona depression no kiuga makoya hau no kama ikaga uguo ndarati ari naino uguo era fujo nikuta depression can you give me ni no kugweta ndagweta maundu nawe we nikiwoya maundu no ritu uguo Najiria ati ndio karwada ngugigithi we can fight see you ndio acokia gatho tau ni uhumbite mwako ona kugia maundu maria ni marekereirie mahete gacati gakuruha hai kamemetia kumurora muno Wera Ngai ni wega no uri ru smart ru ona urahire ya white ta mari safi by the way Simon tuthondekithire tunyamu tatu tukinyua mai twandikitwo tereini acha tarehe gakwa ni arehe gakwa arehe gakwa uni angeragia ona ni kunjetha no na Ngai kugia tari na mbeca kona yundu nyingi muno na maundu maingi magwathirwo ndingeria uri wake oire thiguku kwoi kaya gikihe andu aja hururu ndiamona nake wikana kiratu kia ngothi ni ndamwiro kanyamu gaka prophet kiratu kia ndenda riri utuike muira wakwa wina kanyamu ta gaka ni na ndi nako ni ndiri wagite niki ni ndiui Kama nywira giki tona ndake no tindo ciakwa irakiheanaga ndake ri githe tone no ramweaga ni ndari nyoka gaka kanyamu ni gathamos na ni gagukua kina mai karinganaga na uria wekira kindu kiu kihana uguo na yakiona ni ka property ga terrain Africa ni riu cia iria ngwendia ri
next time ri mundu agura ke akiyira taitu tukamuhe gaka correct ni nigetha gaikara nako ke hau riu gaka ri kamuteithie na kinawe no karito urahoya ngari ugacoka hoya cuba teno nawe katare kio mahoya maku bataracokio Pekeri hoya imakonjera ati ya muthuri uranyongire kuria Mombasa ati aranyongire na vetu kone anyu eto maidagira ku tabwire ura gukwira guhoro atumi utumi uri kuga to ndakiba ho wendaga cibe kandu-inĩ ka ndungata nĩgetha cione ũritũ kero hono wanjaragiria kanjaraga thũ ciaku mũrĩ ona ona iyo ũrangunyanĩra nĩ hĩndĩ na mũkona ũrĩa kwangunyanĩra ingo okĩte gĩthikĩ wa Njoka Birĩ nĩ mũrata wakwa na nĩ YouTuber ta niĩ hena mũndũ ũcokete deliberately eka rũgano rĩ akoya namba ya mũndũ ũcio aheana thutha akamũhũrĩra akamwĩra we nĩ ũteithĩkĩte githukinda githukumite nawe mbeca nyingĩ mũno andũ arĩa matwĩroragira rĩ do they have expectation ati inyuĩ YouTubers akamũthũkũmaga mbeca nyingĩ mũno rĩu mũndũ ũcio kũndũ gĩthuki athiĩ gwĩka rũgano ucio nĩ thĩ amwe wake ma ndimũria atĩrĩ rĩu hera mũndũ aronete arĩ hostaga mũndũ na content njega agĩthiĩ kũmũhũrĩra rĩ akaigua ũrĩa maratiganĩte tiguo rĩ rĩu hera mũndũ ekũheaga story arahostĩte rũgano rwake rwĩna views 6,000 atĩ aramũhũrire Ngai nĩ ũteithĩkĩte tondũ ndĩrona niĩ tarĩ we ũrateithĩkire tũtirĩ agũguo gwĩciragia rĩu gĩthukĩ ekũhe andũ tũcio kĩroko ndamwĩra atĩ katĩrĩrĩ gĩthukĩ etha namba ya mũndũ ũcio ũrahũrĩra andũ thimũ nĩgetha ũmenye nĩkĩ mũreka atĩa mũrorania niĩ ndeka gĩbindi kĩrĩa gĩake mama rĩ ndĩ kĩambire kĩgũtha 100 o mũndũ mena ndiko mũgwetani ndienda kũhũrithania oko wĩna roho warĩrio haya akĩnjĩra atĩrĩ he no ndioi na ndioi horo wa YouTube na rĩu thaa ici nĩ njũĩ ndioi rero ngwĩre kĩrĩa kũrarĩhwo thaa ici niĩ ndio akĩnjĩra atĩ mbeca icio cia thikũ icio thikũ ithatũ icio cioka icio rĩ ngiri icio igana rĩ atĩ itaimsagwo maita maigana matatũ maita kai atĩ views ngiri igana rĩ uwe na ngiri magana maigana matatũ ndanyitagĩra ũtawa taki kaigua Ngai mũndũ ũcio nĩ arahũthĩrire o kaview afu kaiga atĩrĩrĩ ũkaiga atĩ gakware kau nĩguo kanyihire gakware kau nĩ gwakuhĩire hana kahara kagumbai hitie ndahana rĩu kahara kagumba Thũkũma kana Dio mũhagũre Dio mũharu akwĩra atĩ ũbatiĩ ũkorwo na YouTube yaku nĩ ũthianaga mũndũ Rajita Jesu akumenya what it is anyway tu guthukiria ekuhuragire so desperate o mundu othe athi kuhura aramurira kamwira mundu ucio athukumite na mbeca nyingi muno no arathukuma mama riu hera mundu ngi arekite I'm not intending to discuss githuki but we share a lot he's my friend hindi akirwa ati githuki athukumite milioni 3 nake na hindi yo arabutore huruche era iguru ya matatũ githuki akamburagia atiriri igure no ngiukara matatũ ngithukumaga and you know some contents kuria marima maria tũrona mwana ake makundura ngira CEO andũ arĩa matũthũire makoragwo magĩtwĩrorera ona itagĩkera ni wĩka nyamũ ta icio ciaya kundu araingĩra na kamae kundu ũraingĩra nginya kundu risk by the way by the way ũndũ ũmwe tũkwenda kwĩra arĩa matwĩroragira indo wĩra ndũngĩhota kũruta ũtarĩ na ngoro na nĩkĩo it is not everybody who wĩka ũhotaga maũndũ maya no ũrore andũ arĩa manambĩrĩria matihotaga tondũ ti wĩra mũhũthũ kwaja agĩkorwo hena andũ arĩa makorwo agĩkorwo he andũ turutaga wĩra very very in a very excessive way na ithuĩ TV ĩno because every day we must air a story na story icio ti cia wabici nĩ cia gũcigĩra kũrĩa irĩ nĩ cia kũrĩa irĩ mwakĩona kanyamũ gatũnyitagĩrĩra ĩ na waigua ndũgũtũnyitĩrĩra rĩ Ngai agũteithie nawe ũgĩe na hinya ũhote kũnyitĩrĩra andũ angĩ yes
Mwaka nĩ warugirie wega. Happy New Year. Mũragire mwaka wega. Tutiakire kũrĩa kwa Jesus Wina. Jesus Wina, Bishop Edward Mwai. Na Bishop Edward Mwai nĩ agũrĩte kĩa gũkũ. He is a good man. A very anointed man of God. Na tugirwo tutari andu aria matunyitiriire imagine this week ni tuko twikinya subscribers 300 na ukinya subscribers 300 nigetha twire mwiroreri ni kiri before we start rim go subscribe kindu kia mbere ndurihagio kindu orona ki ona there is nothing no gwera gwatiri taru kana kwina andu makujanjagia atiriri kuringana na subscription ira wina cio niguo urihagwo mbeca nyingi aca mundu arihagwo kuringana na uria ngano ciaku cionetwo koguo ungikira rugano hau ugo ona ina subscriber million imwe ngano icio ciage kwirorerwo itithia kunene guko twikinye subscribers 300 he no ndu gutuheaga power ya guthi kunegotiate ugo ntaterina Africa ugo turutaga wira hamwe nao ati nie ndina andu followers manyumete ugo kugo no the capable no muhe wira na number 2 ni gukorwo igitwikia thiini wa amongst Kikuyu content creation among the biggest YouTubers. How niho gutuikia? True. So it's a very big deal. Na turame celebrate next week tukihigura nyumba. In Jesus name. So nitukwenda gucokeria Ngai ngatho na gututengeria na gutuma tukinye hau uguo ri. It has taken the heart of God na aria maratwirorera na turera mundu eko no wethe murata waku. Tukera mundu this year ri introduce us to another person. Oguo tu. Tugurare Nyahururu. Ndiramerire. Amera mathie ma subscribe. No yakwa matina subscribe no ma subscribe te yaku. Ndure na grace yo. Na ngetikira uguo nawe watu gutuhera ini ri nawe watu gutuhera ini na ndio na gondo ndurutira muthenya ungi uranjira werwa ngatia riu maundu macio ni ndenda tumenyanirire no ni gugikinya 300 tufacanirire na tucokerie Bishop Mwai ngatho ngata ya Ngai he have been our supporter Bishop Mwai wa Jesus Wina ni mwako ni ndaheo ni andu eri mbeca itari ndaheo muturini wakwa last year wa mbere kuhe mbeca itari ndaheo muturini wakwa ni Bishop Edward Mwai na ire mbeca njaga muno ni ngumucokeria ngatho na wakende ni Ndindi Nyoro mubunge wa Kiharu is a good friend of mine na kabasa kau kari ona 40 gweta wa gatatu ni guthikiriirie hena ungi kambuniro ndagaya gikiona ni kawaida ruko ure kai ugigetindo ku wajitira thigo kwanyu ri wajira we gicagithia kithia ni waheire bia waheire ona ciari nyingi ogukuhirie cia tondu riu no tondu na riu kiri ungihe ni kingi gweta riu kuboro riu uguo riu ndi guku riu ndi guku but you know 2024 ona si waterera tugeithia ona tutagutire tukirwo ni mundu we are still in Africa we have seen the heart of the Lord that's true na we have seen these people magipatina na ithu in a very great way na nitukwenda gucokia ngatho andu acio ni marahire mbeca tukirikiriria mwaka tikuga ati nduheaga no sometimes no ni tari nitagwikira undu ni thoguo no tari baba wanyu ngigwikira undu Steve that's normal thing no mundu ngiagwicirite out of nowhere ri na rigi you do not have working relationship with nake na ati handu kana kiri uguo na by the way ndaheirwo thiguku ni andu atatu ni nguriganirwo na tari in Africa ni ndikiru ndakweire ni uhete kungimenya ngu anga yari wrong number ndakweire ndiagutumire mbeca rucire ngugi tigana sonora ngoma hare kamera ini ciari cigara kungimenya urenda kuga tiwi atumagira acha tiwi atumagira Francis kuga wakaranja tiwi ndinjeta witha Olivia ura muno ngai aguteye mwaka ucio wathirire it is good to appreciate of course na really before I cut you short na you know I would really want to thank everybody all our followers they have really supported us in a very great way nigurikano heda twahinguraga nyumba ya mathi people went out of their ways and they really supported us in a very great way so nawe gicokie ngatho na ne kugeithania twarikia to ni thwe ene show nawe na ni ndambiriria show yo ya gucokeria andu ngatho ni kunina mukunina gacu uri muraika wa Ngai akora na ni kuya agitikira guikara njira-ini ya mwathani ri
Eo ndingiuma. Cia wogo. Ndeiguo. Kina no uguo. Nego mundu thia kwa magero ni muthuri ugakora ni wega. Ugandige. Ningĩ ura wikire ni atiriri Ruga cubaga kadona no ugigaikari ugo nige kugwa kagaragari ningĩ ona mandĩko maikaga hoyai mũtikagwe magĩrĩ-inĩ maita maingĩ. Then a righteous man for 7 times. We are not perfect. We are not perfect. Na rĩu ndũkĩhana na ũhonokio waku ti ta wakwa inyuĩ mwĩna ũhonokio special. Nĩ ũhonokio wakwa ningĩthiĩ handũ haranyuo niĩ no ngũnyua. Ingĩthiĩ handũ harainwo ndikwaga kũnyua. Ingĩona kanyamũ kega twĩra Steve ithuĩ tũtikwaga kũrĩa. That's how we are. We are ithuĩ tũndikĩrĩaga. We declare. And we are saying it on camera. Aya. Ni mwĩrũ magira. Ai ũkwaga kũrĩa kagũkũ nĩkĩ? Mwathani atũigĩrĩra tũthaitho kwa Ngai nĩ kũraihu andũ maginya marĩa. No nginya ndĩe kagũkũ handũ ũguo atĩ ndikwĩra atĩ kagũkũ kĩrabu njage kũingĩra ngarĩ. Ndĩrathiĩ kũrĩa kũu. Tũtige gwĩtukania. Aca ijuĩ ndĩrathiĩ kũrĩa ngũkũ ndiga aca we. Rĩu rĩ rarĩ kwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Bishop nĩ anjĩrire ndarĩ na gathĩna gacira ga kanitha arakĩnjĩra akĩhoera he did pray for me. Bishop Ngai akũrathime Bishop Mwai akĩnjĩra ndikomomorerwo kanitha ndinamomorerwo ngĩandĩkĩrwo agreement. He gave me some cash ona gũteithĩrĩria kĩgongona gĩakwa na nĩ mũtungatĩri. That is ndũĩ ti kawaida by the way. Of course atungatĩri ti aheani. I never requested for money. Ngai akĩmwarĩria he gave me money na andũ nĩ na Saimo nĩehete thimiti no kahe mbeca nyingĩ mũno. Ĩni ndakwĩrire thimiti ndakwĩrĩra ko ngĩtĩkĩra kũndeithia Ngai nĩ ekũndeithia. Nĩ ngũgũteithia tia kũrĩra mushara wa mweri wa Oktoba mushara wa mweri wa Oktoba mushara ni ndigĩrĩra nĩ maũndũ macio ni I'm beyond that. Mushara wa Oktoba wa mwana nĩ ũkũmũrĩanjĩria atĩ ngĩrĩhwo ũguo ngagũtũmĩra 40,000 arie mambere ya kanitha ugire twarie maũndũ mothe mbere ya kanitha. Ĩrĩkũ ndakwĩrire ũguo wĩandĩke harĩa Litarĩ rĩgũ support bora kanitha tũkũrĩkia rawe. Ngai kũgima andũ nĩ maigua mwathani. Ti ũhoro wakwa atĩ njũke njake kũu thĩinĩ nĩkenda ketherie nĩ kwamba kũrehe thimiti ciakwa 100 na ngũhoere thimiti. Twĩ hau. Ti hau. Ndingĩmũhenia atĩ nĩ tũgũthiĩ hau. Agarũrũkia thĩna rĩa matithagia. Orogire rĩmbo rĩndagwo nĩ njagũrugaga atĩrĩrĩ mũkũnga kĩgeu na uga YouTube he's a buddy ni murata wako na ni supported you and support ya bina di keka muthuri matharau ona ndi gaka matharau ni munyitĩrĩire muno by the ona mwandoro guo mutirona ni munduite mundu ngatuika mundu na ngatuika composer na ndingĩmũcona na tũngĩthi na nyua rĩu ngera Ngai nĩ wega we ta kambuni ya Train Africa ni unyitĩrĩire na tumathina na ni unjikagia mbere ndingĩgũkaĩra andũ ya kũndeithia ona Bishop nĩ akũrio kanyitagĩrĩra Bishop rĩu ũmwĩre ongongerere kanyamũ nĩgetha rĩ tũhote gũtwarana magũrũ makwa nĩ mathigĩte na ndarakinye harĩa woigire. I appreciate kugire ndo akujitira mwaka wa 2024. It was a very tough year for me. Mwene ndo amorirwo kanitha but through his page akijira we will make it and we will start again. No YouTube yake rorite tugiumanĩrĩria. By the way, of course, you know. By the way. Mwaka ũcio ndũrarĩ mũhũthũ. Nĩndikana hĩndĩ ĩyo thikũ icio ciorĩtwo nĩ iti ndarĩ na ihinda. I have never gone such ndindagera ũndũ ta ũcio. On the other hand, we can see ũhoro wa Train Africa nĩ monete Ngai. Nĩ maraumire ka office karakara karaiganaga kĩoro. Mena office room nene bio kuna ina reception, kuna kitchen, kuna you know they have seen God. You know na office marĩ hakuhĩ na kĩoro. Rĩu mũndũ ekuguo rĩu ndaigua bathugu bakĩru. Guy, you know, let us test. You know, sometimes screenshot ndagutumeire ati hari uri niko we fan witu ati no ricokeraga ka YouTube karia kangi tugire kuria tumite ati aturaga agathikagiriria ugu no kuri handu hamukenagia muno ati we tinda hau ugithioma we no je taide 13 million. So Jeremiah tunaruga mutukarika maũndũ it is good to remember kũrĩa Ngai amũrutĩte. Na ndikwenda kwaria mũno tondũ ndigatuĩke nĩ niĩ monotonous haha rĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia mũhuro ũyũ wa riũa ta kũrĩa na kũhũna because there was a time ndarĩraga nĩ ng'aragu. Thiĩ na mbere rĩu gĩtwĩre rĩu nĩ atĩa. Bũrũri mũgima rĩu no akira kĩrĩu. Nĩ ngwambĩrĩrie topic ya gũcokeria
mafans aitũ ngatho harĩa hothe marĩ tondũ nani kũrĩ andũ monire ndĩ mwĩhokeku na magĩtuĩka client aitũ kuma rĩrĩa twarĩ na kũrĩa Woodland Kanyonyo tũkanĩtie na ũguo tondũ na ithuĩ nĩ twama promise gũtirĩ hĩndĩ tũkama disappoint angĩ mendaga kwaria nani ũguo angĩ makanjĩhokera indo ngũrehere mĩtu na nĩ ũmere haha nĩ kinyaga nĩ ndikimenya makone ya igana tiga kuga ũguo we nĩ kinyaga nĩ kinyaga reke njuge nĩ kinyaga mwĩrĩga kũni surprise na Steve ini kũ twari mwandahire mitu rĩrĩa twahingũra nyũmba ya Wambui Fort Bills Randa yokire yurite metumbu ariko niguo mukindehera next week tukihingũra nyũmba ya Meracho no na mbere wiki atiriri uthie na mbere gutuhoera ni ndimuhoyagira muno ohekeku ndo indo ici tiko citu nĩ Ngai tukinyiria andu acio tondu no ngeheo bill forte gwaku we ndungiria ni guthuka ciguthuka so ona ndikakena muno na eci huta itikorwo mitu-ini tiga kugweta maundu nurite thina niki mutungi karoge acie gutire ciuruta gutire orani hau gutire Motu ate kiume kihuruta motu-ini our client our forward we start to be guided no na kihuruta gikumbukira ciumaga cihuruta cimbekage mbosa wagia mbosa igatani gatuika tuhuruta twa white igua kamuri yaku iwewe wako mundu uyu ni wakafunge jikara kafunge umenye kihuruta reguo na mbuci ate hera buru iga ate niguo na kindu kiu ni muriu kana ekoro ni kweli ni ogia njata kindu makwa harira he carry the day riu oguo tugacoka cia gwitũ ciuma kiria aitũ ngatho ngugi tucau ndu magatucau kai budura akiaria uru mutimuka tapaka ikikira yana thina kandi pesa ta Ngai tukinyenda kagugura overspent ile pesa asa nie nego tari pesa ugona yundu no Ngai ni mwega but you know when we tuna wihokeku wa Ngai sai moe no urgi wewe waigua ati mundu waigua ati mutumage gaca Arikara andi yago ya ngombe ikirugaruga maziwa ni ngombe andu acio riu turigaga atiriri tariu ko president andu acio maracora tutuni niguo mangiro mathondekaga advert icio cia kugeria project cia thirikari ri handu ha gukihakora ciana ri you know that is the way those talents should be utilized oi Ngai twacagurio mutongoria twakũragĩre ciana ati arateithwo ciĩga arateithwo mwana kahia gaku uri bara ũngĩri uri bara rũrũ nĩ rwathira njaũ Ngai aroteithia mũno ĩbwo tumangene muno rĩu arĩ ithuĩ no twakira rĩu overstation code 35 igagwo ũũ bye bye kuria athoma kwa na video gutuonia gukinyite ku mweri 30 kuria that first kuria ndari na ningenaga muno tondu riria ndari haria ndonire muhuri umwe waku wa mbica ndikomugweta na ngekena muno ati mwaka ucio okoro kuria hindi andu mamenya ni kuri Ngai ni mwaka ucio tondu makanitha ni maihurite biu yari under public domain ati iria fitia thirwo muno ta makanitha so ni twakiri kuria ikwenda ni maundu haria maica makinyitie andu keke ndikie ngiro ndimugeithie muno bishop na ngeithi ciake cia mwaka mukuru na mwaka uyu ni ndakinyia kaundu kau kagithingiriganirwo ni kwendithĩria customer aitũ ngatho aria maratwĩhokire mwaka ucio wa 2024 na muno Smart Club ni andu mokite na njira nene muno ni makugiaga ni magiaga ngugi na tugakorwo tiriri ona ithuĩ tuona wendo uria menaguo ri twina director wako ni turariga gwatiri tungimateithia ate you know ni turaheanire mburi aria magurite blot na ona andu aria matumitwo ona tukimahe turuga atiriri ni tugukorwo na mechanism ingi ya kuga atiriri o mundu wothe uri ukuhingura account kuma mweri wa January tondu ni turamenyaga ni marakoragwo gucokia ciana na kinake ni tukumongerera 10,000
ndukihurire ruhito that's a good thought tutina mahota kumahe thiguku na angi ni marari na wendi and some of them ni andu atubeca tunini ni andu atubeca tunini tukuga riu aria maguka thiini wa Smart Club ni tukumongerera ahingura 10,000 account tukamongerera 10,000 nigetha at least tumuhe momentum ya gwika ate ya gucokia ngatho ona inyuĩ ndingĩriganĩrwo nĩ inyuĩ gũtirĩ hĩndĩ mũrĩ tũrĩ twamwĩta tũkĩenda ũteithio na ithuĩ mũke ofici mũgoka mĩcemanio mahoya ona gũka gũkũ mũgũnda mwaka wa 2024 aruti othe atari na Africa mwĩ hamwe nĩ mũratũnyitĩire na njĩra nene mũno andũ acio ngĩitangĩriganĩrwo nĩ arĩa matũreraga aciari aitũ twanathi kwanyu tugakora mamu wanyu twanathi kwanyu tukaigua rugano rwa mamu wanyu andũ acio nĩ andũ a bata mũno nĩo matũmĩte tũkorwo tũrĩ ũũ tondũ ti tũrĩ ahoi mũno ngũgĩ no aciari acio nĩ matũnyitaga ona angĩ matwĩroragĩra hathĩ matwĩrĩta twĩ ciana ciao nĩ matũhoyagĩra magatũhũrĩra thimũ magatũmĩrĩria ta kũrĩ hĩndĩ by the way niĩ ngũgĩa kanjĩta o ta ũrĩa ũranjĩtire Kenya mbere mũhe kauhondo nĩ athi kũrĩa gwaka nyũmba ya mĩraco I swear nĩ ndatindie na thimũ yake kũrĩa ũndũ endaga njĩke nyone na bewe heanagwo harĩa 0794 rĩ nĩ twendaga kũmenya ũrĩa andũ mokaga na njĩra ĩrĩkũ njuge tuonire kĩ good mũhega story prophet ngira Steve atiriri nĩ ndĩra thimũ ya ngũgĩ na nyũmba rĩu nĩ twambĩrĩria gwaka ithuĩ hĩndĩ ciothe okarĩ nĩ tũmũheaga mbeca cia kwambĩrĩria no nĩ twanyitithanĩtie project nyingĩ ũguo na tũgakorwo ithuĩ nĩ twendaga kũmũ kick off gwĩtuĩka nĩ ngũikara na thimũ ĩno nigetha kĩrĩa kĩroka rĩ ngahota count I can tell you for free thutha wa thikũ ithatũ ngĩneana thimũ ĩyo twina 18,000 ũmenye ona mĩrango yerĩ ndĩngiuma mbeca ndĩngiuma ũguo nyũmba ĩrĩa 300,000 yes so nĩ ithuĩ Ngai no okaga na gĩcĩra kĩho ũguo agatũmenyerera na we mũrigo ũcio waigĩrĩirwo mũrigo waku rĩ nĩ ta wa mũtharaba tũngĩrwo ithuothe tũkue mũtharaba ũrĩa ũkwambĩrwo rĩ we ũngĩkua size yaku ingĩkua size yakwa nĩ ũtwagĩkue nene ndangĩkua ta witũ ndangĩkua ta witũ ithuĩ tũgũkua kanini ũguo omena Steve makue mĩnene koguo rĩ ministry ĩrĩa ũhetwo rĩ ũrarĩ ũhoro waki the close mũtharaba ngwĩciria aringithania yaku na mĩtaco aca no prophet ũngĩkĩringithanio na kiuga gĩaku na gitũ nĩ kiuga kĩraihu no ũhoro wa ciĩga ngũgĩ ndari ũhoro wa ũrĩa ũrũgamĩte ũkatheria meciria rĩ ngũgwa karaji ndarĩ Ngai akũthĩra na ndaikona ĩmwe kawanjoya atĩa nĩ mbere mũthuri ũyũ maũndũ marĩ na mũndiramĩa kawanjoya atĩa mũthuri no iroke uno akĩigua ndakanyata gatuĩke ciria nĩ tũkũrĩo nĩ mĩtwe so ũrĩ kũrĩ ũndũ ndĩraranire mwaka ũcio tagũthira ũhoro wĩgiĩ ministry yaku na ndĩrera Ngai mwaka ũyũ twambĩrĩirie anytime ambagĩrĩria ministry niĩ akaheaga ngakorwo ndĩ minister wa namba ĩmwe kana nĩ atũmwo ngacipagia ni ndĩ namba ĩmwe ngoka nĩgetha tũgakũnyitĩrĩra nĩ tũtirĩ kũndũ kũrĩ gwakwo nyũmba na mabati marĩa maĩ na igũrũ ĩgathikwo this was the first na nĩ waigua gĩtũmi so nĩ ngũgũcokeria ngatho nawe nĩ ũrĩa andũ acio othe 57 ũramaheire mĩciĩ mwaka ũcio wathira Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wendo maũndũ mega nĩ ndĩratũmĩtwo ngeithi nĩ ndĩarĩkire kũmenya nĩ tũrĩ family mabũrũri manager inyuĩ ĩni nĩ ndĩarĩkirie kũmenya Wangarĩ witũ akoragwo kũrĩa Boston na nĩ athi Florida nĩ tũrĩ na mbũi witũ kwa New Jersey andũ acio othe nĩ manjĩtĩte na ndĩngĩka investigation yakwa tondũ thimũ ngĩhũrĩrwo twarĩ na ũyũ rĩ onake nĩ aranyonirie tata wao ũkoragwo Seattle ũyũ Nyandarũa mũndũ imethiĩ US mũndũ acio be US bakorwo baciarirwo ku US wĩ hau wĩ wa Nyandarũa twandĩkĩre rĩu inyuĩ Joyce wanyu Joyce Kamau rĩu mwe naguo na ithuĩ twĩ naguo koguo no tũnyitanage tũgathiĩ gũcerera andũ acio rĩu harĩa haramakĩria nĩ Steve witũ hena sister yake wĩ gaf ona kuno tũkamũtwara atikĩrĩ thĩna rĩu nĩ tũkahaimba by the way ndĩ na cousins ciakwa ciĩ Gulf igĩrĩ ni akina Gerusha anyue kũu na he mũirĩtu ũngĩ o wakwa nyuĩtagwo Shiro nĩ manjĩraga marĩ anyu so rĩu nĩ ndarĩkia ũguo tũcoke mũgũkinyĩtie ha ũkinyĩtie harĩ rĩ no ndenda kũmenya atĩ nĩ andũ a bũrũri ũko maragũria mĩgũnda mwaka correct nĩ tũrekire analysis ngũgĩ hĩndĩ ĩrĩa ũratuonire twĩna prophet andũ a mbere arĩa matũtongoretie mũno nĩ andũ a America
Are we together? Acio nio na estate ile gitugukorwo tugithie tuma mugunda uyu ni tukumetania na city imwe ya kuma kuria America. Either tucagure imwe kuma Texas kana tuthie ku tumecagure. Acio nio mararia mbere. Nio magurite iwanja iria nyingi guku Barista phase 1 and phase 2. Tugacokerwo ni andu a bururi wa Canada. Are we together? Acio nio maigithitie muno guku. Riu twathia tugekaga analysis nigetha tumenye atiriri uteithio witu na ithuĩ tungenda guteithia ri tungiteithia andu ariko. Acio andu gatatu ni akuma Europe. Germany na UK nio namba ithatu hau niho turakinyirie. Tugacoka tukauga atiriri ati aria matongoretie muno Smart Club ni andu akuma Gulf. Ni turekira metagwo team kubwa nio matongoretie. Acio marutaga wira utuko na they are very hard working Kenyans. Acio na ginya even the premier gang ni igi muno. I appreciate them. Acio ni andu I honor you na ni marokire ni maratureheire perfume nyingi muno ndina cio kuria office na onawe kuina kindu ureheirwo giko ndie kirimu ni njui prophet taguo andu acio the iheo cia boxer arehirwo ni ngumunegereria ni ti ndirari yako eyo ni ciaku ni extra ere kwanza ndio ni taire na gukira XXL ithatu ndigugithie kinyito no hiro mundu munene muko ni XXL ni guonene muno we ataitu thengio muno ni gutwiciragia tondu mundu angigathie nduka gure kindu ri akoragwo gukuite ngoro ndio wega mundu akoria size rakiria tondu ri XXL raigwa ni X ithatu na ero iyo ni mundu munene muno ni mundu mwarie na kuria ni cia ngugi ajire ni cia ego ho riu ni turekire analysis iyo turona andu acio na gutiri andu tutana heiheo kimsibikiu turari kuo na andu ingi muno maratwenda tumugeithie ndakwira wangari witu na abo itu majirie ngugeithie muno na ni makwendete na ni mendete kina prophet na tuthie na mbere kumahoera keri nguma promise atiriri ati riu iguru ni rikitie gwathana amen ati ni makugia na maisha stable kuria itondu ni matuonia na ni makugia na maratathi maundu maingi Ngai amerire mwaka uyu good utanoka ri ningwiraga prophet ni turacokia ngatho cia mwanya muno tondu hindi twahinguraga Barista Garden phase 1 ni orire na no hena maundu a professor ire hindi wa kiuga ati andu aria mekugura mugunda uyu Ngai amahe favor na areke ona make riu ningwiraga mwirori good news ati guku Barista Garden ni kwambiriria project hindi wengi twamerire hindi wengi twari hanu twamerire kwina andu promito ni mokite guku na magathima nyumba ciganona no ngamira by God grace umuthi uyu ni tukumonia andu mambitie kwiriga migunda yao nigetha at least makorwo makiona ati twaragio horo ama na nigetha tukorwo tukimonia na ciiko riu tuko tutigetie cia cigana tondu ni gukimagweteire ni ngwiritwo ni Steve haria ithathatu 16 ni twarorete hekiri atiriri Ngai na ni nguririkana gutumana birambi citu hari customer haumire guku agicagura iwanja 8 plots ni ndirikana wameraga ni itigarite na ndirikana wagura 8 plot kuheaga ingi igire athie bathe ndamera tutigetie ithathatu ndwahititie athie ri mwana wake akigia na accident on the date of kwali mweri 23 Steve na ugo ni ukaguko ni acagura na twambiriria process so riu akiamba ku hold abe shughulikire ki mwana tondu no amena na ni twatuma rambi cito kuri we kwe Magi ni ndu wa kuruska na kauga ake karagire na accident ipole sana Magi so tucoke tumere atiriri ati ithuĩ ta kambuni ya Terrain Africa ri wenda kuiriga mugunda waku ta muthuri uria weirigite guku gwikirirwo gate wega kiki ithuĩ nitoroka tukarehe karimba gaitu tondu twina know how no korwo US ni arigwa atiriri ugutuma wo eke atia ithuĩ kambuni ya Terrain Africa turarutwo mabundi o Nairobi tutigũkũrĩhia transport tutigwĩka atia we ugoka tugakurehera andu wirigire mugunda uriku na ni tugucoka tu supervise na no mwire atiri na to nginya wirige tondu guku Terrain Africa ni makwirigagira so ucio ni mundu gurite nyingi akona ni irige giake gitumi kia mundu ucio ri ni arenda kuhanda mitunda yothe ni tuguthi ku tuonani uria ekite na tugacoka tukauga atiriri wenja irima ri no tumathomithie kidogo prophet ri wenja irima wakinyira tiri uria wa the malam tiri ucio kihanda itunda ndwageire gucokia red soil no waruta iguru umeige kado ni uri cokia gwika ate gwika hari mundu wekire mistake yo na tondu ni hindi ndona ndikio uria gwika matunda macio tondu irima ribatie kwenjwo atia prophet tatariria yo anyandaro uyu arorie na raini ingi ndito muno ukamnyita wi Ngai ngendari horo wake ukarithagia kugiwira hoyi uguo niguo kuri mwirore tutigetie iwanja 16 iwanja 16 tungigia na andu ni ana kana ni atatu
awa tungiona andu atatu tu eri magure 5 tumahe kimwe tugucoka tuko tutigite ni twandie 10 ore basi turabatara andu ana atatu magure 4 tumahe kimwe icio 15 na plus wa kimwe uguo niguo turabatara nigetha tukorwo turikie project kana ona kimwe mangioneka 16 no tumenderie ona mundu ungienda kugura riri iyo ni kindu kia tutangikugura no nuthu kia tutiendagia thirikari iraruta ta ituteho tukamera iwanja citu offer ya itu ire rariho no ni tigarite wagura kiwanja turendia kashi 300 wagura na installment tukakwenderia 350 tugacoka tukauga atiriri kambuni ya Terina Africa wagura iwanja 4 kashi tugakuhe kiwanja kimwe free na turauga atiriri kashi riri tugukuhe period of 1 month ukorwo wareha site visit citu tuthiaga every day na tutirihagia hari kaundu kamwe ngugikara ni disappoint we uratuma mundu we bururi wanja mundu ucio gathiaga akagunguma tu wiko agakwira ni okire ni reke inde mwire nie gutire hindi watumwo waga guka nie no ndiriuga nduneka ate twari nawe ngihurwo thimu ni mundu wi Canada arenda kai wanja igire auga ati uriona nani brother wangu James alikuja na akasema matuni mbali hata hamuja fence ndigagwa ati ke video ici tuona na giko cici yake ithuwe muthenya wa mweri 24 tutiokire site nie ni ndakiria gutire site twari na mweri 24 officially hinge tutiahingire no tutiokire site mweri 24 tutiokire kwari na muiretu umwe ne ndo kore ndo magiraga taito no tutiokire site hau ni ndakiria tondu araugire brother yake amwira ni kundu kuraihu muno na indo icio tugite ciekwo gutiri ithuwe mweri 24 tutiari namba 2 ni ngire twira mundu uke wone maundu mu turakwira kana meho no amenya andu aya ingi menja na mbere ya kugura ri atume mundu arehoka you know tondu ucio ni mundu tari mwehoka no soke utume riri utume mundu wina kioneki ona tukumera kaundu kahuthu muno mbere ya ku invest na kugura ri ndwambe uke mbere ona invest na ndukatume ona ciringi ona imwe ambe uke one mugundo ucio turendia nigetha riu agiko ona we aturaga ataragiri uguo ha process iyo yothe meraga kugura mugunda process ya mbere ni kuona ni gukinyithia guku wone mugunda na matigatume ciana tuma mundu mugima I think arari no garari wa cukuru tuma mundu wina hakiri mbeca agithie kuria ekaga athire baithe kurabatara mundu mugima tondu riri mundu in fact ona kambuni roiga atiriri every day ona rucio mwenda guka site ngari kwi igu provide na gutiki ndo kurio na ranjiri tukimaguragira ria tumaguragira ranji uka mundu ucio ko ni brother aku tuma mundu mugima oke site one kana ni kuirige one mugundo ucio uri hana ona mwire kuhurire ahurwo bicari haha na ahurwo bica ahure bica kiwanja-ini imagine you can imagine uria mwatumiri inde ire kuiriga ruirigo ruru ruothe ati kuna soke igwe hatiri ni ndahuriirwo no rui mundu ndahotaga gwitetera wiraga mundu atiriri we riria goka ri tondu no twathie na mbere kuiriga ri ona baliste riria goka gucera no tukamrehe baliste ri na tondu ithuĩ tutire ha tu meninathie brothers and sister ithuĩ report ire atwarwo no tuga no njega tugacoka tukauga atiriri no twathie na mbere kuhingurithia andu a smart club iria tugaga ni mundu tangiona mbeca icio nyingi muno no ahota kuigaga thiini wa kambuni ya Terina Africa 10,000 o mweri akinyia threshold ta 100 ithuĩ tukamwira atiriri uka tukuonia haria gwikate urihagire kiwanja na acio nio matuhotithagia ngugi gukorwo tukinina mugunda itu na ihenya muno yes. Thank you. Guse odura mwega atiri tube tuthi haria kianda tumonie brought you, but it's also good before we go brought you tigarite ko ni kwenda ko buku brought you wetikire kwa na Simon direct gurari na Simon ni 0713 64 22 21 waraniri na Simon direct uyu mwana ni hamwe nake no kihure thimu ya office 0794 35 51 61 iyo ni namba ya office na ni urandikiro hau uguo uhure ubuku brought nigetha kundu ko kwambiriria gwakwo ri ugiake hena mundu anjuragia na ndiamuhiri namba yaku kana he andu angiona broti kundu kurakwo negetha nake okikare guka I think Barista Garden Phase 2 it could be the best for you ona kuri angi mahurira hindi yo tugukaga marenda gwaka me UK marenda guka guceto guko the son and the mother market tofauti kaundu kau kage ari kaundu kage nguririkanite ati thiini wa mugundo uyu witu ngugire tugiuka site every day ri ithuĩ office citu twendagia mugunda wina title deed that's the secret ati hari mundu rahurire ira ureto John ajuria ati Simon ndagura mugunda na kambuni no ritwa ri anda mundu ndamwiria hau ri ucio wi title ine ni wagire gwikara thi nake mwaranirie na tondu we mwene mugunda koguo kambuni ĩyo irakwenderia tio koguo rĩrĩa ũgũka thiini wa kambuni ya Terina Africa
taito ria twagire gukurengera search irathoma ritwa riri Terrain Africa not Simon Mwangi Asha yagire guthoma ritwa riri. Thank you Gusen tuthi hara muro nigetha tukuonie ura gukiri nigetha wone mugunda ucio nigetha twote gukorwo tukirikiriria. Thank you otara twakumenyithia twakwira ni ati tuima Barista Garden phase 1 ni weria riu tuoka phase 2 phase 2 nio tuoka na tuoka tukuonia ati guku thiini wa Barista Garden phase 2 ondi kwina andu mambiti gwika development na tondu kwina andu maigaga andu ni akakara twenda gukuonia mundu kindu reality nigetha ukiuga duonire ri uyu mundu agurire cia cigana 11 uyu ni mundu wokire akigura cia 11 uguo ni kuga agurire cia 8 akiheo kimwe agicoka akiongerera kimwe akiongerera kingi kimwe ni uratumire andu akiria ngugi andu a bururi wa America matongorie tondu no umwe agurite 11 ni amaikia mbere muno. You can see ni ukuona riu ni mundu ici nä broti ciä thä-inä wa Barista Garden phase 2 onde å må ndå nä arokire na arairiga må gå nda wake wä wothe araånyitithania wä wothe å nä kuga ona angĩenda kwendia ciake rä u nä ahingå ra kambuni yake rä u gå tirä må ndå å kä må ria må gå nda akä rä wake na nä irigä te na agagä kä ra kä hingo na nä njå nä å rakionania nginya mwene å nä irigä te agagä kä ra wega å guo na må gå nda wake nä guo tå tikwenda kå ingä ra kwene tondå rä u kwene ndå ngä kä ingä ra orä nä agå rä te na akaheo taitå na tå raria å horo wä giä må gå nda å rä kå Barista Garden phase 2 na gå kå rä kwo tå tigä tie cia icio twakåmenyithia cia 16 cia icio 16 tafadhali nä tå kwenda kwenderia wä å ratwä rorera angĩkorwo wĩ hau å guo na nä wenda kå ndå andå makä kå ndå kwambä rä irie process ya gwakwo wä tä kä re kwä na Mr Simon nä we å cio wa Terrain Africa 0713 64 22 21 0713 64 22 21 wanĩrie na Saimo onawe buku broti yaku gũkũ noge na broti yaku na wambĩrĩrie gũikara ta andũ arĩa angĩ rĩu ũyũ nĩ ambĩrĩrie gũikara maica make take over na wambĩrĩrie gũkorwo gĩka ũguo so tũkĩrĩkĩria prophet ũtũhe kĩrathimo ngwĩciria twamũni indo ciothe ciĩ gũkũ na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũkorwo makĩagĩrĩra ririkane project ĩno no kũ twĩkĩrĩte mata wa gũkũ mũgũnda tũgathondeka barabara ciothe na ũyũ wakĩte mũgũnda akĩte tondũ ciake ciĩ mũico koguo kũrĩ na broti ingĩ nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno na ũyũ nĩ aroka kũiriga ena cia cigana ũyũ ena cia ithathatũ ena cia ithathatũ good wega wa Steve ndakĩmenyaga Steve geithania tondũ wakĩoneka kamera-inĩ andũ matikarigwo this man with a red aimanako nĩ twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa tũreka production nĩ twĩragwo hena kĩndũ gĩtagwo continuity ta rĩu Steve ndangĩũka oneke thĩinĩ wa kamera ndanaria mwamũruta kũ ĩ nĩ ũgũtũgeithie. Okay, na niĩ njĩtagwo Steven ndutaga wĩra gũkũ thĩinĩ wa kambuni ya Terrain Africa gũkũ nĩ Barista Garden phase 2 nĩ kũrĩa rĩu tũtigĩtie brot 16 ũyũ mwene ũmwe witũ arawigithĩtie nĩ tũgũkũria cia ngima ici igĩtigarĩte tũgĩka tũrenda andũ igana ndwana rĩu tũgĩkorwo na ndwana rĩ kana 16 kana 16 nĩ ngo rungu rwa bwana Simon ndĩmũteithagĩrĩria kĩo ngo behind the camera most of the times. Yes, tũhoere prophet tũrĩkĩrĩrie. Do you see this man? He's always composed. Very humble guy. Ndora matinegenaga muno. You know you cannot compare Steve na prophet kana Ngugi wa Karanja. They are two different characters. Roko bother kio tuinegenere ingi uguo. Ora igua tugĩũkanĩrĩra rĩmwe tũmĩhuko ĩraria opposite ora rĩu nĩ mambo arete mĩthingi rĩu esawa rĩu ũguo. Ngai mũrathime na mwĩke wega. Amen. Nĩtwakĩrwo na gwĩtĩkĩria Ngai kũrũgia mwaka is not easy. Kũrũgia mwaka tũrenda kwendithĩria customer aitũ arĩa mũka kũra brot icio mũke mũgũre nĩgetha Ngai twamũrathime na mwĩke maũndũ mega twakwendithĩria kĩrathimo. Wewe ũrenda kũgũra brot na mbeca Ngai arokũhe Ngai agwĩke maũndũ mega nawe twĩroragĩra Ngai amũrathime na mwende tũkĩtũhe nĩgetha tũtuĩke a kũrathimwo twagũtĩa Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũtwendete nĩ wega Ngai wa matuire tondũ agũtwĩtĩkĩria Ngai thĩ tũrũge mwaka mwerũ Jehova Ngai na kũrana na ndungata ici Ngai ũrathime tũgacika maũndũ mega mwathani twacokia ngatho twĩ mbere yaku Ngai ithe witũ as we start this year twĩ mweri wa Januari mũthamaki mwega hĩndĩ ĩrĩa andũ aingĩ maingĩrĩte fasting na angĩ mekũingĩra Ngai wa matuire na metiria grace ya kĩrĩma Ngai ithe witũ grace ya kwĩhinga nĩgetha ithe witũ mahote gũtũrĩkania werũ ũcio wa mũhingo mũthamaki wa Isiraeli ndahoya mũndũ wothe ũratũrora mathani wĩtĩkĩre kũmũrathima arĩa me gũkũ Kenya na arĩa me nja ya Kenya wĩtĩkĩre kũmarathima nĩ tũrathima kambuni ya Terrain Africa mũthamaki wa Isiraeli
nĩ kũrĩ na mĩgũnda ĩngĩ metirwo mĩnene mwathani mangĩgũra nĩgetha matũrange mboroti menderia andũ arĩa matangĩhota kũgũra mĩgũnda ĩyo mĩnene. Twameteria favor ya kwendia mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo. Favor ĩtũma andũ magacĩre na mathereme, Ngai ithe itũra theremia kambuni ĩno, ũrotuĩka wa kũmeka wega, Ngai ithe witũ rathima CEO, rathima director, stewards othe twa makomiti moko-inĩ maku mwathani, reke mwaka ũmetĩkĩre na mwaka ũyũ mwathani ũtuĩke wa wa kũgacĩra mũno tũrĩa Ngai ũtũraga muoyo. Tũkuonete mwathani atĩ nĩ kũigũ twokĩte gũkũhoya tondũ wa phase 1 mwathani ĩrarĩka Ngai witũ, rĩu twĩ phase 2 na nĩtigarĩte o mĩgũnda mĩnini mwathani, twagwĩtĩkĩria kĩama kĩa magegania nĩ tũra no kũrĩra project ingĩ mekorani Ngai wa matu-inĩ. Jehova ĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka wega, tũromekete maũndũ mega toguo matambũrũkagio na moko kũnyitĩra kĩonekia kĩa ngũgũ Karanja mwathani rathiĩ gwĩka charity wake, makarehe mitu, makarehe irio mwathani, ndukanage kũmahe customer nigetha makonaga ciringi ya kuheana kũu kwĩna thĩna mwathani, marathimage no kamekaga wega. Ndahoya mwathani tulie kambuni ĩno ndikanahingo na ndikanahuke na ndikanathire, tondũ Ngai ũtũraga muoyo, ũramihe favor gũkũ Kenya na nja ya Kenya. Twarathimithia page ya Ngũgũ Karanja, ithe witũ gũkũ nĩtũkuoneire Ngai wa matu-inĩ, twokire tutarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, kwĩtũkĩra page tukagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro tukarũgama. Nĩ kũrĩ andũ mokaga mwathani mahinyĩrĩrĩkĩire meciria, mena maũndũ maritũ, angĩ mena depression, angĩ mena stress, angĩ merũnĩre mũno mwathani, no merore ibindi citũ mwathani magakena, magacanjamũka Ngai witũ. Twarathima partners, twarathima followers, twarathima ona kambuni ĩno mũthamaki wa Israeli na YouTube ya Ngũgũ Karanja mwathani, turagwĩtĩkĩria kĩama atĩ Jehova gwĩkinya hĩndĩ ĩrathiĩ kũhingũra nyũmba mũthamaki wa Israeli. Our journey now is 300,000 subscribers. Reke ikinyanĩre mwathani ũthiĩ na mbere na kũmũkũria na kũmũrathima na makĩria mũhe andũ ega mena meciria mega na mena meciria magima, nĩgetha ingo ciothe rĩtua kũingĩra macinani gwetha ibindi mwathani Ngai ũkamũkũragia na ũkamũheaga favor. Mũkanagĩrie thũ cia muoyo, gitagĩra family cia andũ a Ngai ithe witũ, family ya Simon, family ya Steve, family ya Ngũgĩ ona family yakwa mwathani ũmagitagĩre Ngai witũ. Rĩmwe tũthiaga tũkarahũra maroho mĩciĩ ĩngĩ twathiĩ ĩna mathĩna maingĩ na mbara nyingĩ, mbara icio gatuma thutha. Mwaka ũyũ twahoya victory, twahoya ũhotani mũthamaki, tũgĩthiĩ wĩra na gũtungata Ngai ũgatũtongoragia. Nĩ thengio Ngai witũ, arathima even the cameramans, ndamaiga moko-inĩ maku nao marathime no meke wega. Andũ aya othe nĩ aku Ngai matũrie no mamenyerere o nginya rĩrĩa tũgacoka kũgomana hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ kwenda-inĩ gwaku Ngai na Jesũ na roho kwena gũcokia ngatho. Amen. Amen, amen. Terrain Africa Properties Limited aya nĩ onjoria na endia a mĩgũnda, mena projects kũrĩa Joska na Matu, na project yao ĩrĩa ĩretagwo Barista Garden Phase 1 ĩratharanĩrwo ta ngima hiũ. Rĩu rĩ mena Barista Gardens Phase 2 wĩna kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njĩra ya kũgũra broti yaku. No mahũrĩre thimũ 0794 355 161 0794 355 161. Mahũrĩre thimũ wĩgĩre ng'ũndũ handũ.